Ĩno nĩ bangi ĩrĩa yakonyirwo kiumia kĩhĩtũku mũgũnda-inĩ ũrĩ mwena wa Kedong Mai Mahiũ. Kĩara-inĩ kĩa Naivasha nĩho borithi macinĩire bangi ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 27 thutha wa kũheo rũtha nĩ igoti kũmĩcina. Hatuna mahali ya kustore hii bangi. Sisi tunasikitika sana kwamba this amount kama hii inalimwa within our areas na the general population hata ituambii. Ekũĩrwo 14 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na thũgũrĩ ĩno, no borithi makauga aya no aruti a wĩra kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩao. Kwa sababu ni shamba lilikuwa karibu ekari 1, liko na watu ambao wanailinda kule msituni, watu wanaolishwa. Tukifanya uchunguzi wetu inaonekana si mtu tu mlalahoi ambaye anafanya kazi hiyo. Hawa ni watu ambao wana hela, ambao wanatumia vijana wetu vibaya. Abithaa borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni nduka-inĩ iria irigicĩirie macukuru gwĩtuĩka nĩ cirendia keki irugĩtwo na bangi na ta ũguo gũthũkia ciana cia cukuru. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.